Namba ya arutwo arĩa maraingĩra mathukuru-inĩ ma kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ no ithiĩte na mbere na kuongerereka, ũndũ ũrĩa rĩu ũhĩmbĩirio nĩ arũgamĩrĩri a mathukuru maya. Thukuru wa Thika Institute of Business Studies TIBS nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa mekĩrĩire mathomo maya, na icera ritũ rĩgatuonia mbica njega ya arutwo magĩka kothi citiganĩte. Lady, the reason why I choose to do automotive engineering because it's as a lady you will be high marketable and there are more job opportunities to there will be more job opportunities to do as a young lady. And so utaikosa kazi because the cars zinaendelea kuundwa, and the more the cars zinaundwa, the more the job opportunities are high. Currently in the world that we are living in, most of the youths have been lost in other areas, drug abuse, but I saw it's good for me to involve myself in this course or in this field of electrical engineering because, first of all, as I said, it's my passion. I want to see what I've been thinking in my mind and what is in my heart. I want to see it even myself working with my own hands. Anyiti itemi thĩinĩ wa thukuru ũyũ nĩ maugĩte arutwo nĩ makoretwo magĩcagũra kothi iria ciratwarana na mawĩra ma kwĩyandĩka, kuona mawĩra ma wabici nĩ makoretwo makĩnyiha, na ũguo kuonania bata mũnene wa gũkorwo na kothi mangĩhũthĩra. Our mission is to supplement the efforts of the government in offering career training, and we do that very well with the support of all the stakeholders. And in recent times, we've seen a lot of interest in the technical courses, mainly engineering, hospitality, fashion and design, interior design, ICT, and many others. Mũtaratara ũrĩa wĩrĩga kũrugũrio wa CBC guothe bũrũri-inĩ nĩ ũgwetetwo gũkorwo arĩ gacĩra kega ga kũharĩria mũrutwo gũcagũra kothi ĩrĩa ĩmwagĩrĩire arĩ o mũnini. The reason as to why I chose TIBS is because the studies are more practical and less of theory form. You see, when you learn in form of practicals, you become so good with what you're doing, skilled, you become more skilled, and you can become an entrepreneur, you can start your own business without employment. The government has taken the initiative of encouraging technical schools and technical courses, and that is a good initiative because most of our students were getting lost after they have done their Form 4 because others cannot afford the university and others cannot, they don't have the grade. Gũkĩrĩ ũguo, mathukuru ma TVET na marĩa maheanaga mathomo ma kothi cia moko nĩ morĩtio gũtigĩrĩra kũrĩ na macini na indo iria ciothe irabatarania, na nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ megwatĩra ũgĩ wa kothi ici na njĩra njega. We've also had interest, a lot of interest from students who score university grade marks, but since they want to venture into some technical courses, they opt not to go to the university and they join us to take up some of these courses. That transition from secondary school to colleges, and this factor has promoted a surge in the technical courses uptake. Na makĩria kahinda-inĩ gaka bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mathukuru maya gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ marũmĩrĩra mĩtaratara yothe ya gwĩthemana na gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.